Tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ nĩ rũgano rwa mwanya mũno kuma thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi. David Ngũgĩ niwe tũkũmũrĩka wathe wake ũmũthĩ. Athiaga akĩanagĩrĩra wĩra wake. Ũyũ nĩ muonjoria wa indo ngũrani mwena ũyũ, no mũno oĩkaine na kwendia makuburi. Nĩ ũrakĩona wathe wake akĩhang'ia. Aranjĩra akoretwo ahana ũũ makĩria ya mĩaka 10 mĩthiru. No wathe wakwa no wa magũrũ arthritis, na nĩ njuge wambie hĩndĩ ya kũhanda magũrũ. Iganda magũrũ nĩ thibitarĩ tiganĩte mũno, na nĩ njuge othondekagĩtwo ũguo ũcoke ũkĩongerera ngĩoneka njohero rĩu ũkĩongerera makĩria ma ũrĩa warĩ. Rĩu rĩngĩ njĩra cuma njohero westi yothe nĩ cuma nginya ndekenici cuma ndekĩrĩte mĩaka rĩu ĩrathiĩ kũhũra 4 mĩthiru hĩndĩ ya corona. Family yorire wathe wake ũthiĩte na mbere na kũmwĩkĩra kĩo makĩria gĩa gwĩthũkũmĩra. Nĩ njuge nĩ njikĩrĩte ihinda rĩraihu mũno ongaga Ngai na thibitarĩ gũthondekwo na rĩu gwatuĩkire na thibitarĩ gũthondekwo ihinda rĩraihu mũno Ndagĩtarĩ akĩnjĩra rĩu nyamũ twatia gwĩkĩra twathiũkia cuma cia magũrũ. Na nĩ njuge hĩndĩ ĩyo tũbatio gwĩkĩra cuma cia magũrũ nĩ njuge no ndathiĩ na mbere na thibitarĩ yarĩka ici yenderie ndagĩtarĩ etere nginya njethe indo. Arokaga thoko-inĩ ĩno nĩ gũkorwo na matanya ma mũtũrĩre mwega thutha-inĩ. Nĩ rutaga wĩra wakwa ona mathĩna makwa, no nĩ njuge maita maingĩ maita thiaga wĩra ngaikara rĩrĩa marĩa gũthiĩ itaragia na wathe ũyũ na rutaga wĩra ũyũ ndutaga ndendagia makuburi, ndendagia thuburia, ndendagia thoko cia na njĩtiganĩte kũruta Kiambu, Kajiado ona kaũndũ-inĩ ka Nderatũ nĩkuo gwitũ no ndathiaga thoko cia na nja. Ĩno ndakoretwo na family, ĩno na family no rĩa family wĩra ndacokire thiĩte kũruta wĩra naguo wathiĩ gũthiĩ na mbere kũingĩha. Ura tukire ngiru wake wa nĩra njurĩke west hano family yorĩire thibitarĩ tondũ rĩu ragĩa na wathe ũmũthĩ ngĩthi kũmũraigua mbere kĩndũ tũruta kũmũrĩha no kono ngũra indo ici no ngũrire cash tũrigĩ komberũ tũmana ũrĩa ndari nĩndagiĩ na thĩna mũingĩ mũno wa mũtũrĩre nginya rĩu. Andũ arĩa mena wathe no marute wĩra no nĩ marabatara kũnyitĩrĩrwo. Ũkwĩni wakwa no nyenda thondekio magũrũ maya njoke promoterwo no kone wĩra ũhote kũruta na njĩra yagĩrĩire. Nĩtũra hĩndĩ ĩngĩ nĩthiaga na njaga mũno kũruta wĩra indo nini. Thutha wa maũndũ macio mothe rĩrĩa kũmenya ũguo niĩ mwe ndĩũmagĩra guo ndari mũrũria kuburi gathikũrũ ũtiganĩte ũgĩthanda icio cionekera ahote kũrĩa nyũmba ĩno na njikaraga njuĩke no akĩndathimaga tondũ no kũhotekaga. Njuĩ nĩkĩrĩ ũritũ mũno ona mũthĩ ũngĩaria mũndũ igĩtwĩra kĩoguo agĩrwo magĩtũmana harĩa matindumaga nĩtũmwaria amũtũma athiĩte nĩtwĩra hĩndĩ rĩu nginya kanjũ yenyene nĩyanyitaga tene no mũndũ nyitaga ũrĩa kuona wathe ndekire atĩa ndagĩire nĩtwĩra kanjũ gĩũkaga ũmũthĩ ũnĩigĩũta kũgũra no angĩ namũgũraga nĩyanjĩri ndũkanogore tũtigeka atĩa tigana kũnyita. Ũyũ etĩkĩtie nĩ ekwĩgacĩria makĩria kuona wathe ti kwĩremwo. Ndĩroria andũ arĩa me gũkũ arĩa meroragĩra andũ arĩa mena wathe
andũ arĩa meroragĩra andũ arĩa mena wathe ta wa Makufuri, rĩrĩa mwamuona mũkamũnyita na wendo na mũkamũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa mũngĩhota. Nayo Kanjũ ya gũkũ Gĩkomba ndamũria na gĩtĩo, rĩrĩa mwacemania na mũndũ wĩna disability mũgatiga kũmwĩtia kĩndũ, mũkamũteithia na mũkamũnyitĩrĩra na njĩra ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ. No mũrore wa Makufuri muone wathe wake nĩ wa magũrũ, no ti wa magũrũ tu, ona westi yake nĩarabatara gũteithĩrĩrio. Mũndũ wa wendi mwega wĩna hau ũngĩkorwo ena ũhoti no ateithĩrĩrie wa Makufuri nĩgetha thondekwo westi ĩyo yake. Atũmagĩra ciringi 200 o mũthenya nĩgetha anyue ndawa. Nĩguo ndamũhoya. Ingĩra mũndũ wĩna ũkũnja atĩrĩrĩ, wathe ti kwĩremwo, ũngĩhoya Ngai ona ĩrĩa wathe ũcio nĩ kwaya kũrĩa ona ya kũnyua wĩra kũrĩ Ngai. Nĩgetha gũtũmagĩra agũri a mĩena na mĩena yumaga rũgo ũtangĩmenya kwa mũtũgũri atũmirwo na hoga wakagũra. No Ngai ũmũtũmire harĩ we. Koguo nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, nĩngenagira mũno nĩ andari ũguo andari tondũ Ngai no aheaga kũrĩa na ya kũnyua. Na no ngeragia ngathurĩra ũguo tu na atuga ũkĩhe. Kũrwo nyonaga ciama cia Ngai no hoteri wa Ngai ya gũruta wĩra ndutaga. Nĩndĩrona niĩ ndaikara thĩ harĩa ũguo na njoe bakũri. Nĩgũtuĩka mũrigo wa ngoro ici mũno mekũnyika mũno nĩ ũndũ wakwa, nĩ tondũ nĩ ũkũhe ũmũthĩ ona ũciũhe no nĩ ndĩrekĩra hĩndĩ ĩyo. Guo nĩ kuuga atĩrĩa ũrĩtuĩka wa kwaga onawe nĩndahanyĩrĩrĩka niĩ mwene. Nĩgĩtũmaga niĩ ndĩhangĩre niĩ mwene ngĩrutĩra ngĩnyanĩrĩria nĩgetha rĩatuĩke mũrigo wa mũrũthi witũ kana mwarĩ wa ithe witũ wa mũndũ o wothe. Nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo, ona nginya mũndũ wĩna gũkũ nja wĩna wathe no arute wĩra. Nĩma atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.